Nĩnjũĩ atĩ nĩũregete njiganagĩre na indo cia gũthira, ũgagĩtuĩka igai rĩakwa inene, nĩguo gagũtũũra tene na tene. Nĩhoyaga korwo nĩũgĩtuĩka ũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ũtonga wakwa wa thahabu njega ona wa betha oĩ ũthuranĩre. Haleluya, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai. Oh, haleluya, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Haleluya, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Haleluya, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Mũrega kanitha, Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũranĩte na ũrĩa mũriganĩtie ũkamũria wĩ mwega rũcinĩ rwega, na gĩkorwo wĩkaranĩtie na ũrĩa mwana thigithana hanini mwĩre tu wĩ mwega, mũkĩgĩa na mweke wa gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo introduction nĩgetha mũgĩcokie raini ya mĩario. Ethĩ hau ti hega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ ethĩ kana Kayo Sunday, nĩ tiguo, na nĩ tũkwenda kũmũhoya mũhera andũ a Gĩkũyũ. Nĩ twacererwo hanini ti mũno, nĩ mwatũrekera. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ na nĩgetha tũkiuge Kayo anthem na nĩgetha mũkĩigue ũhoro wa mashahidi wa Yesu. O Kayo, mashahidi wa Yesu, chama kikuu chenye kusudi kubwa, kinawapendeza vijana, wasichana kwa wavulana. O Kayo, mashahidi wa Yesu. O Kayo, mashahidi wa Yesu. Kayo moto, be strong in the Lord. Kayo moto, be strong in the Lord. Kanitha nĩ wega na inyuĩ mũririkane rĩrĩa mwarĩ a youth mũtũteithie kuga kayo moto ĩyo. Kayo moto, be strong in the Lord. Ndiramũigua. Kayo moto, be strong in the Lord. Ayuthi ta mere yumĩte kũ? Ephesians. Thank you so much. Thank you, Mwathani arogocwo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Thank you, Mwathani arogocwo. Tũkwenda kũmũkaribisha o rĩngĩ. Mũthĩ nĩ Youth Sunday. Ũndũ ũcio tũgũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya nĩgetha twambĩrĩrie service. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũtũkinyirie rũcinĩ rwega mũthenya ũyũ wa Youth Sunday ũrĩa Mwathani we waharĩririe kwĩ mweri 7 December 2024. Tũgũcokia ngatho tondũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe, ona makĩria tondũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũrore mbere yaku Ngai, tũkũgoce na tũgũkumie, ona mũno makĩria Ngai Ithe witũ tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata yaku. Twerekeria moko-inĩ maku Ngai, twa invite presence yaku Ngai, Roho waku mũtheru nĩgetha akũre hamwe na ithuĩ, tũkĩitũrũra na kũrĩ Mwathani, tũkĩambata kĩrĩma-inĩ gĩaku, wĩtĩkĩre Mwathani gũtũririkana o mũndũ na mabataro make. Arĩa arwaru Ngai tũkaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, arĩa morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩtwĩtĩkĩtie Mwathani nĩ ũkũmongerera hinya. Ũrotũrĩithia Mwathani, rĩu tũkĩambĩrĩria service ĩno. Maũndũ mothe tũgwĩka twamakomitu moko-inĩ maku, mũtongoria wa service ona ũrĩa wamũrĩte ndungata yaku mũtungatĩri nĩgetha atũhe kiugo gĩaku, twahoya ũtungata ũyũ wothe ũkorwo wĩ wa kũrehe ngumo na ũgooci na kũrĩ we, nĩgetha na ithuĩ tume tũrathimĩtwo nĩwe. Na makĩria tũkahoera andũ aitũ ethĩ
arĩa mena service ĩno, Mwathani ũmeke wega, ũmatuge na ũtugi waku, tondũ we ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Ambanĩria hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Kuma ibuku rĩa Ezekiel kuma Ezekiel mũrango wa 18 kamũhari ka 27. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmoimbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩke ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ we wĩ tha mũno, nĩ kwĩhia twĩhĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũmĩrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itũrorĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa mehia mao, arĩa meherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithagie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkĩragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama, atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩa Mwathani, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkao gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani ũtũteithie.
ithe witũ arogocwo, ona mũriũ, ona roho mũtheru. Gocai Mwathani. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ, ona roho mũtheru. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ũrĩa wĩna ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, mũrango wa 22 kuma kamũhari ka 21 nginya kamũhari ka 31. Ndari, mũrango wa 22 kuma kamũhari ka 21 nginya kamũhari ka 31. Namba cia kuona na ihenya nĩ 195. Balaam, na nĩ ngũthoma. Balaam agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ, agĩtandĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anene acio a Moabi. Nake Ngai agĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Balaam gũthiĩ nao. Mũraika wa Jehova akĩrũgama handũ njĩra-inĩ amũgirie ahĩtũke. Na rĩrĩ, nĩ kũhaica ahaicĩte ndigiri ĩyo yake, na arĩ na anake erĩ arĩa marĩ ndungata ciake. Nayo ndigiri ĩkĩona mũraika wa Jehova arũgamĩte njĩra-inĩ, anyitĩte rũhiũ rwake rwa njora rwĩ rũcomore. Ndigiri ĩyo ĩgĩgĩkerũra na mwena ĩgĩthiĩ mũgũnda, nake Balaamu akĩmĩgũtha nĩguo ĩcoke njĩra-inĩ. Kamũhari ka 24. Ningĩ mũraika wa Jehova akĩrũgama handũ mũriko-inĩ gatagatĩ ka mĩgũnda ĩrĩ ya mĩthabibũ, handũ hairige mwena ũyũ ona mwena ũrĩa ũngĩ. Nayo ndigiri ĩyo ĩkĩona mũraika wa Jehova ĩkĩhatĩrĩria rũirigo-inĩ ĩkĩhinyanĩrĩria kũgũrũ kwa Balaamu na rũirigo rũu, nake Balaamu akĩmĩgũtha rĩngĩ. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiathiaga mbere, akĩrũgama handũ hakunderu hatangĩgarũrũkĩka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Nayo ndigiri ĩyo ĩkĩona mũraika wa Jehova ĩgĩkoma thĩ. Balaam arĩ o igũrũ rĩayo. Balaam agĩgĩcinwo nĩ marakara, akĩmĩgũtha na rũthanju rwake. Kamũhari ka 28. Nake Jehova agĩtumũra ndigiri ĩyo kanua, ĩgĩkĩũria Balaam atĩrĩ, kaĩ ngwĩkĩte atĩa atĩ nĩkĩo ũkũngũtha mahinda maya matatũ? Nake Balaam akĩĩra ndigiri ĩyo atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ ũningĩte itherũ ihunyũku, na ingiuma na rũhiũ rwa njora guoko-rĩ, nĩ ingĩkũragĩte rĩu. Ningĩ ndigiri ĩyo ĩkĩĩra Balaam atĩrĩ, githĩ niĩ ti niĩ ndigiri yaku ĩrĩa ũtũire ũhaicaga matukũ maku mothe o nginya ũmũthĩ? Ndĩndamenyera gwĩka ũguo ona-rĩ? Akiuga aca. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩhingũra Balaam maitho, akĩona mũraika wa Jehova arũgamĩte njĩra-inĩ, anyitĩte rũhiũ rwa njora na guoko rwĩ rũcomore.
agĩkĩinamia mũtwe agĩturumithia ũthiũ thĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ihinda rĩrĩ ngũhe kwaya ĩtũinĩre rwĩmbo. Ageuka kore nye
ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ũrĩa wĩna ithomo rĩa kerĩ. Kanitha ya ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Ephesians chapter 1 verse 15 to 18. Efeso wa mbere. Efeso 1 15 na 18. Number 13:28. Monete no tũthome. Nĩ ũndũ wa ũguo ona niĩ rĩ, tondũ nĩ njiguĩte ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa mwĩtĩkĩtie Mwathani Jesũ naguo, ona wendani ũrĩa mwendaga andũ arĩa othe amũre naguo. Ndiĩtigithagĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu, ngĩmũgwetaga mahoya-inĩ makwa, ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ roho wa kũmũũhĩgia na wa kũmũguũrĩria maũndũ, mwongererwo ũmenyi wa kũmenyana nake. Ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye wega kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe, mũgĩe nakĩo. Ona mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri, rĩingĩhĩte tarĩ ũtonga mũnene, narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake amũre. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama tuge wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Mwathani Ngai mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ cithi arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo wĩiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoya. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendetwo wee, wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa twĩkaga kũu igũrũ.
mũthithie cia tũigana no tuohere mehia maitũ no tũrĩa tũtũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya ona kuoco tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũkũheo kĩrĩa thara ya mũthenya. Na mũrata ũtahana tarĩange Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũ hoeri ona tu nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka tũhoe. Mwathani witũ mũgathe, we watũmire maandĩko marĩa matheru maandĩkwo nĩgetha tũrutagwo nĩmo. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũmaigue na tũmathome na tũmagwate na tũmerute na tũmecirie thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũgĩikara tũkirĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro waku mũtheru na tũhorerio nĩguo tũrũmagie hingo ciothe kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩega kĩa muoyo ũtagathira kĩrĩa ũtũhete nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Amen. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo wothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũiguata. Tũkuga ĩno thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhe Ngai atũhe thayũ. Ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩ ũtagathira ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine ona ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũgĩhoka gũgitĩrwo nĩwe tũgĩtigĩra hinya ũrĩa wamũku wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkuga hamwe ĩno thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene tene, nawe ũtũtũire kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta yuthi nĩguo matũtongorie na praises na worship.
1 2 mwathani agocwo kanitha muriega. Praise the Lord. Na uko ni uranyona tuko goca mwathani na nyimbo cia kugoca ithuĩ twarĩ anini wakĩmũtikĩrĩ akũrũ ũguo but mĩaka no ĩgĩthiangĩte tiguo mũtikanoge na mũrũgĩre mwathani nĩguo. Ndatũire tahana wa Erikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrũkagĩra ndibei niĩ ndatũire tahana wa Erikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrũkagĩra ndibei tene niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega thaithana kũingĩ kũhũthio kũingĩ gwatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega atĩ niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hũtu mũhumbanĩri njire ngumo yaku ĩro kĩhunja niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Ucio niwe njatagĩrĩra na ti mũndũ kana igĩondo agĩkũigia Ngai ucio niwe njatagĩrĩra ucio niwe Ngai wakwa na ti mũndũ kana igĩondo Ngai wakwa ucio niwe anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wa ũhoti wa kĩmongagĩ anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai ũhoti nĩ arĩ mũga ũcio nĩwe na ti mũndũ wothe ahenanie kana igĩondo agekũigia Ngai wakwa ni ũcio nĩwe
Natimodo wathiaena nie kana yodo agekuigia Ngai wakwa ucio niwe tuine ucio niwe Ngai wakwa natimodo wathiaena nie kana yodo agekuigia Ngai wakwa nie mundu muthingu ndangiriganira ona kiono tateire mwihoko ona muti watemwo ni ugithundukaga ri otini ari mukagirira ucio niwe Ngai wakwa na ti mundu aria enanie nie kana yondo agekuigia oni ucio niwe ucio niwe Ngai wakwa na ti mundu athiaenanie uyu kana yondo agekuigia nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda nowe tu nĩguo ndĩinaga ũgarũke hanini ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ndĩnja-inĩ ciaku Ngai niĩ ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda nowe tu tũine nĩguo ndĩinaga haleluya ũcio ũrĩa ũnyenda nowe tu nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda ũcio ũnyenda mũno nowe tu ngwatanĩro nene ma yakwa na Mwathani kuma rĩrĩa ndetie niĩ ndarĩ andiri ngwatanĩro nene ma yakwa na Mwathani Dare adirika dare adiri Wehida Dakameine adeso Ehohena Uroko Kwehida Dakameine adeso Utulawe
gũtũra twĩhitho-inĩ wa ũcio ũrĩ igũrũ, jikarage kĩruru-inĩ yocio mwe kwĩhitha twĩhithe thakame-inĩ ya Jesũ, na nĩho hena ũhurũko na thayũ. Nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda, ndakũnengera ngoro yakwa nowe wikindĩra. Tuoguo tumĩte ngoro-inĩ citũ, nĩngũtũũra kanjiyĩra tũikaranagie nawe. Ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda, nowe mũrũthi wa Juda Jehova, ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe. Nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe Jehova, nginya rĩrĩa ũgoka tũikaranagie nawe. Ndũre ngũgocaga tene na tene Jehova, nowe mũrũthi wa Juda Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo, mũrũthi wa Juda, ndakũnengera nowe wiki. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Kwa ihinda rĩrĩ ĩra Mwathani nĩwagĩrĩire wĩre atĩ ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, tondũ we wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene wa maũndũ mothe, we wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtwĩciragia meciria ma thayũ, meciria mega. Ibuku rĩa Jeremaya 29 kamwari kau ga 11 gatwĩraga atĩ mĩbango ĩrĩa Ngai ena igũrũ ĩgiĩ mũtũrĩre witũ o ũmwe witũ na rita rĩake nĩ mĩbango mĩega na mĩkinyanĩru, atĩ igũrũ ĩgiĩ maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera mahinda-inĩ maya. Oya mweke ũmenyithie Ngai, oya mweke ũmenyithie Ngai ũcio ũrĩ hinya mũno, Ngai ũcio ũrĩ ũhoti mũnene mũna kũna, Ngai ũcio ũngĩrĩgĩrĩra, Ngai ũcio ũhoka, Ngai ũcio wĩkaga marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ, Ngai ũcio ũthondekaga njĩra ya gũtarĩ, Ngai ũcio ũhonanagia, Ngai ũcio werire Musa atĩ niĩ ndĩonanagia kũringana na ũrĩa ngwenda. Rũciinĩ ũmũthĩ ndiũkwenda Ngai eyonanie mũtũrĩre-inĩ waku na njĩra ĩrĩkũ. Mũmenyithie atĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga kũringana na ũrĩa kũringana na wĩtĩkio waku.
oya mweke umenyithie Ngai, oya mweke umwira Mwathani ni wagiriire, ni wega Mwathani, na nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria Januari na rĩu no nginyĩirie December, ti ũndũ wa kwagĩrĩra no nĩ ũndũ wa nda ciaku igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa. Mwete Mwathani ũrogĩtĩkĩra na kũndekera mehia marĩa mangĩgiria ũnjigue, marĩa mangĩgiria ũtũra hamwe naniĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Father, gũtirĩ ũtariĩ tawe, amũkĩra ngumo na ũgoci. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Reke itũhoe. Mwathani, we wambararagio nĩ aserafi na akerubi na athuri acio 24 makiuga atĩ gũthera nĩwe, gwĩkĩrĩrwo nĩwe Ngai mwega, ona matũra mugaga atĩ nĩ magegagio nĩ ũndũ wa indo iria itũraga mũhuro ũyũ wa riũa, irio we Ngai ũrĩ hinya mũno waciũmbire. Nĩ tũkũnyitanĩra nayo nao Mwathani tũkiuga atĩ gũthera nĩwe, amũkĩra ngumo na ũgoci, tondũ maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩhota Mwathani. Rũcinĩ rwega Mwathani, mĩarahũko ĩno twĩna ngatho nyingĩ ta Kristiano a St. Mark's Mũkũi, mũno makĩria ithuĩ Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Kikuyu service, twĩna ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa mbara ũtũrũĩrĩire Mwathani, wĩhokeku waku tuonete igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, ona kwĩna Mwathani mĩambato na mĩikũrũko, ona kwĩna nduma Mwathani, nĩ tuonete ũtheri waku, nĩ tuonete ũrĩithio waku Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani tũkwenda kuga thengio, nĩ tũkwenda kuga atĩ nĩ wagĩrĩire mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũhoya ũroetĩkĩra Mwathani gũtũrekera mehia ma iruka ciothe marĩa mangĩgiria Mwathani ũtũigue mũno makĩria Mwathani ta ũtungata wa andũ ethĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthĩ wa Ngai mwega wa gũtongoria services, twĩna ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩa goro Mwathani. Ona mũno makĩria tũkĩrũgamia igũrũ ihoya Mwathani igũrũ rĩgiĩ andũ ethĩ a kanitha wa St. Mark's Mũkũi Mwathani, tũkĩhoya Ngai mwega ũrotũririkana Mwathani, ũreonania Ngai mwega Mwathani, na nĩgetha Ngai mwega tũtũre tũgũtũrĩire, na arĩa Ngai matakũĩ Mwathani ũromarĩria na mũgambo waku Ngai mwega nĩgetha makũmenye. Tũhoya Mwathani atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ atĩ gĩgũkorwo gĩkĩganda gĩa kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ ethĩ Mwathani, kũmatua andũ a bata Mwathani, kũmatua andũ a kũrehe ũgarũrũku not only in the church ona nginya gũkũ nja Mwathani, atĩ nĩo Ngai mwega magũtuĩka atĩ andũ arĩa ũkũhũthĩra Mwathani kũrehe ũgarũrũku harĩ mĩciĩ maumĩte, kũrehe ũgarũrũku harĩ itũũra, kũrehe ũgarũrũku harĩ bũrũri ona thĩ yothe Mwathani. Nĩ tũĩ Ngai mwega maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩhota gwĩka Mwathani, nĩkĩo twetia kĩrathimo kĩu Mwathani igũrũ rĩgiĩ ũtungata wa andũ ethĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhoya Ngai mwega gũkũra, tũhoya Mwathani kwandandũka, tũhoya atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ gĩtuĩke ũtheri Mwathani, kumana na atongoria aguo tũtongoretio nĩ our patron leader Paul, ona chairperson Jomo, ana Mwathani the committee members Ngai mwega, twetia na the members twaritie hinya waku na ũhoti waku, na nĩgetha Ngai tũtuĩke ũtheri, tũtuĩke Mwathani ũtheri itũũra-inĩ rĩrĩ, tũtuĩke ũtheri bũrũri-inĩ Mwathani. Ũguo twĩraga atĩ Mwathani atĩ mũndũ agĩkorwo ena wĩtĩkio mũnini Mwathani, atĩ Ngai mwega atĩ no ahote gũthamia kĩrĩma kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ. Gũtirĩ ũndũ Ngai ũkũhotaga Mwathani, ũkũremaga Mwathani. Ngai mwega twagwĩta na nĩgetha Ngai mwega ũke wĩonanie na njĩra nene Mwathani, in the name of Jesus Mwathani. Twahoya Ngai mwega ũrotũgitĩra Mwathani harĩa thũ atangĩtuona Mwathani. Mũno makĩria tũgĩcommit even the other young people who are not members a gĩkundi gĩkĩ as of now Mwathani mwega, ũrothiĩ na mbere ũkĩmamenyagĩrĩra Ngai mwega na ũkĩmekaga wega, arĩa matharĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia na maũndũ maingĩ na ikeno cia thĩ ĩno Ngai mwega, anao Mwathani ũtheri waku twagũthaitha ũmarĩre Ngai mwega, nĩgetha ũmarehe na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani. We have a problem ya LGBTQ in the community and in the world. Na rĩu gũthũkĩte mũno nginya wĩingĩrĩte thĩinĩ wa kanitha. Twahoya Ngai mwega ũgitĩre uma na kũrĩ we. Twakomita na youth othe in the entire diocese ana bũrũri wa Kenya mwega, na arĩa marathoma makanitha matiganĩte. Twetia Mwathani mbegũ yaku Mwathani, twetia hinya waku Mwathani, tondũ ũrĩ mwagĩrĩru Ngai mwega. This morning Mwathani, this afternoon Mwathani twĩkomiti moko-inĩ maku, twĩkomiti nginya Kristiano a kanitha ũyũ wa St. Mark's Mũkũi, ũrothiĩ na mbere ũgĩtũrũagĩra Mwathani, ona mahinda maya Mwathani gũkoretwo kwĩna ikuũ nyingĩ Mwathani, twagũthaitha Mwathani ũrotũrũgamĩria Mwathani rũhuho rũa rwa ikuũ Ngai mwega, ũrorehe gĩkeno harĩ families in the name of Jesus Mwathani mwega,
Uroyonania mwathani mĩciĩ tumĩte Ngai mwega. Arĩa arwaru Ngai mwega. Tũĩ atĩ wĩ Ngai ũhonanagia mwathani. Twetia kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mena bills thibitarĩ mwathani gũkorwo thaa ici twĩna challenge nene na insurance thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, healthcare insurance. Twetia Ngai mwega. Ũroĩtĩkĩra ũũke na nĩgetha wĩonanie mwathani. Ũroĩtĩkĩra mwathani nĩgetha ũtũninĩre ithagathago ici ciũkĩte mwathani gathagathagia nginya Kristiano. Twagwĩta mwathani ũke wĩonanie. Ũke mwathani ũke ũndũ mwerũ mwathani. Oguo watũririkania atĩ mwathani werire Musa atĩ we wĩ Ngai wĩonanagia kũringana na ũrĩa wĩtĩkio witũ wĩikaire. Twagũthaitha mwathani o ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũrowĩonania thĩinĩ wa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrogocithia mũrũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungata na gũtungatwo nĩwe. Twagũthaitha hinya waku wĩonanie igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Mwathani nĩ ũhotaga gwĩka marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Twahoya as a church wa St. Mark's Mũkui, even as a community ya Karura mwathani. Twagũthaitha Ngai Roho Mũtheru ũrothamaka gũkũ. Na nĩgetha ngai ciothe igĩkorwo ciambararĩtie mwathani. Ũrocinine mwathani tondũ wĩ Ngai ũninaga ngai iria iria itaratwarana na mwathani na wendi waku. Ĩtĩkĩra mwathani wĩonanie. Tũninĩre mwathani ngai cia mĩhianano, ngai cia njohi cia kũrebia, ngai iria ciũkaga gũthũkia mĩciĩ, ngai nyingĩ anaci ngai cia kũmenana. Mwathani tũninĩre mwathani maũndũ mau tondũ wĩ mũnene mwathani. Nĩkĩo twakũhoya nĩgetha ũke wĩonanie. Ana igũrũ rĩgiĩ mwathani our vicar Reverend Grace wa Mũturi twagũthaitha nake ũrothi na mbere ũkĩmũririkanaga. Ana mwathani the church elders a kanitha ũyũ, they are our leaders, our captain, our evangelist. Twetie hinya waku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao na family ciao. Ana mwathani tũkĩharĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ya Sunday ĩgiĩ retirement service ya Captain Faith. Twetie hinya waku mwathani na nĩgetha aingĩ makwĩrirĩrie gũgũtungata, aingĩ makwĩrirĩrie mwathani gũgũtũrĩra tondũ wĩ Ngai mwathani wĩiguagĩra andũ aku tha, wĩ Ngai ũtũrana hamwe na andũ aku mwathani. Nĩkĩo twakũhoya mwathani igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ mwathani ũgocithie mũrũguo mwathani. Tondũ matũrora makonaga atĩ ti-itherũ makauga atĩ aya nĩ arathime, aya nĩ arĩa matungataga Ngai wa Isiraeli, aya nĩo matungataga Ngai wa Jakubu, Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Ngai wewe hinya mũno twagũthaitha tũgitĩre mwathani o tũrĩ hamwe na ithuĩ. Ana igũrũ rĩgiĩ mahinda maya twĩna ndwari nyingĩ citũrigicĩirie mwathani. Kwĩna cancer, kwĩna failure of organs ta kidney failure, heart failure na maũndũ maingĩ matũkorete mwathani. Twagũthaitha ũgitĩri waku. Lord Jesus, we are asking that you may intervene. We are asking you mwathani tondũ nĩtũĩ nginya ũkũrũ-inĩ nĩ ũheaga andũ ũkũrũ wĩna thayũ. Mwathani acũcũ aitũ me gĩikaro gĩkĩ ũkũrũ-inĩ wa mwathani mamenyerere ana arĩa matarĩ haha Ngai mwega. Reke makuone matungage atĩ ti-itherũ matungataga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani tũhatia hinya waku, twetie ũhoti waku mwathani ũrĩa umaga na kũrĩ we Ngai mwega. Ũguo Daudi augire atĩ kuma mũndũ mũnini na rĩu e mũkũrũ ndarĩ ona ũtiganĩirie mũndũ wake mwathani. Aya ti a kũhoya na tũtirĩ a kũhoya mwathani. We ũheanaga mwathani betha na thahabu na mahinda maya bũrũri witũ wĩna ithagathago nyingĩ mwathani. Twĩna andũ mendete mũno marenda gũtunya bũrũri ũyũ na maũthũkie, matagwĩciria rũciũ rwa bũrũri ũyũ mwathani. Twagũthaitha Ngai mwega arahũka nĩgetha ũgitĩre bũrũri ũyũ mwathani kuna na arĩa mangĩenda kũrehe mbara gũthũkia bũrũri ona gwĩka maũndũ marĩa mwathani matangĩkũgocithia. Mwathani twagũthaitha warahũke ũgitĩre bũrũri ũyũ, twagũthaitha warahũke ũgitĩre bũrũri ũyũ kuma kũrĩ arĩa mabangĩte ũũru. Maroho mau ma ndaimono nĩmo tuokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarie hinya waku igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ mwathani. Twarie hinya waku mwathani igũrũ rĩgiĩ mũgathe William Samoei Ruto. Twarie hinya waku igũrũ rĩgiĩ thirikari ĩno mwathani ĩtarehe kohoro mwathani. Twarie Ngai mwega wĩonanie mwathani mwega. Tũkũmĩra arĩa mangĩenda gũthũkia bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa anake ana airĩtu me haha mwathani. The future of this country belongs to you, oh God. Mwathani twagwĩta nĩ tũĩ kũrĩ andũ na mamenete rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na marenda kũrũthũkia na kũrehe maũndũ moru mwathani. Twagwĩta we ũgitagĩra andũ aku mwathani, tũgitĩre mwathani. Ana ihinda rĩrĩ kwĩna overtaxation, kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka, andũ matikwenda gwĩciria, kwĩna andũ arwaru, kwĩna maũndũ maingĩ andũ matireciirania, amwe marenda gũthondeka mbeca na andũ arwaru. Mwathani twagũthaitha warahũke nĩgetha ũgitĩre bũrũri ũyũ, warahũke nĩgetha wĩonanie igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ mwathani. Mũgambo waku warie bũrũri ũtũkanĩrie mwathani tondũ nĩ ũtũĩ nĩ ũkanagia mwathani. Tũkĩambĩrĩria the January of 2025, we are asking for your power upon this country.
in the name of Jesus. Tukwenda kuhoka Ngai ati biashara citũ nĩ igũtherema, ati mbeca icio nini ũrĩtũheaga moko-inĩ maku ati moko-inĩ maitũ nĩ irĩtheremaga, ati Mwathani ciana nĩ igũthoma, ati maũndũ nĩ magwĩkĩka Mwathani, ati andũ anini nĩ magũ from families matarĩ na guoya Mwathani, tondũ thaa ici kwĩna guoya mũingĩ mũno, andũ anini magakorwo na uncertainties, makagũthondeka nginya families ũguo. Twaria Mwathani, we mwarĩ kĩhumo kĩa mĩciĩ Mwathani, wĩtĩkĩra ũke wĩonanie Mwathani, nigetha Mwathani kũgĩa na ihiko na thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kũgĩa na maũndũ manene thĩinĩ wa kanitha ũyũ ana bũrũri witũ Mwathani. Oh God, we know you are a faithful God. You know atĩ Mwathani nĩ ũtũiguaga. Twagũthaitha ũtũigue rũciinĩ rwega, tũigue igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ, igũrũ rĩgiĩ kanitha waku, igũrũ rĩgiĩ andũ anini ana akũrũ Mwathani, wĩonanie Mwathani. Twagwĩta Ngai mwega nĩgetha ũcere, tondũ kũrĩa guothe waceraga Mwathani wathiĩ ũgĩkaga wega. Mwathani cera nĩgetha wĩonanie Mwathani, tondũ kũrĩa guothe waceraga wathiaga ũkĩhonagia, wathiaga ũkĩrehaga ciambĩrĩria njerũ Mwathani. Ũcio nĩguo mũtugo waku, nĩguo twagwĩta Mwathani, nĩgetha igũrũ rĩgiĩ andũ aya anini Mwathani matuĩke ũtheri, tũtuĩke ũtheri na tũtuĩke kĩrathimo Mwathani. Not only in the church, nginya mĩciĩ tumĩte Mwathani, twetiana arĩa matarĩ mawĩra, we nĩwe ũheanaga Mwathani, wĩonanie Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Mwathani, ĩtĩkĩra ũtũũre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya. Amen. Ihinda rĩrĩ ngwĩta secretary wa kanitha atũthomere matangatho. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Peter Gĩtuaria Kũng'ũ makĩhikithanio na Salome Wanja. Peter Gĩtuaria Kũng'ũ nĩ mũrũ wa Mr and Mrs James Kũng'ũ, kanitha wake nĩ wa ACK St Mark's Mũkũi thĩinĩ wa location ĩno ya Nyathũna. Makĩhikithanio na Salome Wanja nĩ mwarĩ wa Mr and Mrs Joseph Jenga, kanitha wao nĩ ũyũ wa St Mark's Mũkũi, location ya Nyathũna. Kũgĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩagĩrĩire akĩngĩgiria andũ aya manyithanio na ũhoro mũtheru wa kanitha, tarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kũheana ũhoro ũcio. Ũhiki ũyũ nĩ ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ juma mbere itũ mweri 14 gũkũ ACK St Mark's Mũkũi kwambĩrĩria mathaa ma thaa 5. Tũkũhoera Mr and Mrs Peter Gĩtuaria Kũng'ũ, Ngai athiĩ na mbere kũmahe wega wake makĩharĩria nĩ tondũ wa ũhiki ũcio. Thank you, Ngai amũrathime. Kanitha Mwathani agocwo. Mũthenya ũngĩ wa kiumia kĩa kerĩ kĩa December kĩrĩa tũtongorio nĩ youth, na nĩ ngũria kana nĩ tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Ndĩrona ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩyathi wanyu wa ihiga rĩa Mũcatha project. Kiumia ihiga rĩaheanirwo too English service twoire 5,600,
Kikuyu service 9,400 ciothe ciaturanirwo cigoka 15,000. Umuthi ihiga turoerwo ni Neri Njeri. Tuthie na mbere tukihoyaga ni undu wa wira ucio wa mucatha. Githomo gia Senior Citizen Fellowship gitigakorwo kuo muthenya wa Aramithi ni undu wa thiguku ya Jamhuri Day. Ni turathie tukimuririkanagia uhoro wa retirement ya Captain Faith iria iri kuo muthenya wa Sunday na igakorwo githomo-ini gia Gikuyu niguo service iyo igathie na mbere. Koguo service icio ingi cigathie uria tuthiaga. Retirement service igakorwo githomo-ini gia Gikuyu na ni turorio twiharirie niguo tukaheana iheo citu kuri Captain Faith. Kuma kuri Mothers Union ni maramenyithio fellowship ya muthenya wa Jumatano igakorwo guku kanitha-ini thaa 4 cia rucini na atumia othe ni marorio magetikira guka. Na ningi ni maracokeria atumia aria mathire kuria St Andrews Ndeteru muthenya wa Friday ni undu wa celebrations iria ciari kuo cia 40th anniversary. Kama members ni marorio matithie thutha wa service. Ni undu wa kwihariria ni undu wa uhiki uria wikuo muthenya wa Saturday. Cell group fellowship na ihana tou Macedonia magathie kwa Ann Kamanga muthenya wa Jumaine. Gariri magathie kwa Evans Mora wa Gati Jumaine thaa 10. Bethlehem magathie gwa Gicui kana kwa Waboni Jumaine thaa 10. Atumia aria mamuritwo mwaka wa 2004 ni marorio matithie thutha wa service. Twina kadio hiki iria tweteirwo ni Sarume na Gitwaria ania Kristiano itwa kuma kuria Jerusalem. Uhiki ugakorwo guku kanitha-ini muthenya wa Juma mweri 14 kwambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni maraturia ithuothe tugoka tunyitanire nao na thutha cai ugakorwo kuria Bishop Muturi Garden Kifiko. Nyumba ya George Jaung'ang'a kana wa Kibio ni maraturia tukanyitanira nao harambe muthenya wa Sunday mweri 15 ya gwetha mbeca cia kuriha bili ya thibitari iria kinyite milioni 1,800 ugakorwo kuria kanitha-ini wa ACK St Stephen Kihara thaa 8 muthenya wa Sunday. Hena cukuru iria ita Graveville School ikuria mwena wa Mwimuto ni maroiga mari na irathi cia playgroup PP1, PP2, grade 1 and 2, 3 na ni maroiga ni ugakorwo na interviews kuma Monday kinya Friday kwambiriria thaa 3:30 nginya thaa 7 Monday ya rucio mweri 9 kinya Friday ya mweri 20. Ni maracoka makoiga ni maracaria arimu a playgroup PP1 na PP2 na grade 1, 2, 3. Menyithia seikuo family ya Michael Ngugi Gitungo wa Kahonoki ni maratumenyithia gikuo kia Moses Gitungo Ngugi Kahonoki kiria kionekanire mweri 5 wa December. Ni maraturia tunyitane nao githomo kia Masakaya kwa mucii kuria itura ria Kibesheko na mathiko ni muthenya wa Juma mweri 13 kwa mucii. Ni turamenyithio gikuo kia Joseph Bogwa Jerry kiria kionekanire mweri 1 mwaka uyu mweri uyu wa December kwa ni itura ria Nazareth. Mathiko ni muthenya wa Jumaine kuria kaburi-ini cia Gathiga. Ni maraturia tunyitane nao githomo kia Masakaya
kwao nĩ itũũra rĩa Nazareth kana kwa mbarĩ ya Thongo ũmũthĩ thaa 9. Family ya mũtigaire James Ng'ang'a Mũngai kana Uncle Jim wa Janithainĩ Mwĩmuto nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao mũtungatĩri Reverend Dr. John Ng'ang'a ũrĩa ũrarĩ principal wa St. Timothy Divinity College Kagira na founder wa Rafiki Children's Home. Mahoya na kuharĩria mathiko marathiĩ na mbere kũu kwao mũciĩ Njathainĩ Mwĩmuto. Gĩthomo kĩa mahoya nĩ tũrorio tũnyitanĩra ũmũthĩ kũu kwao thaa 9. Mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi mweri 19 Disemba cukuru-inĩ wa Rafiki Children Home Nderi Gĩkũyũ kuma thaa 5. Ndĩna marũa ma Peter Njung'e Njenga na Hana Wambui Kĩmani. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ũrĩa ũroya ihiga. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nelly Jerry wa Mbũgua kuma itũũra rĩa Bethlehem. Ndaheo duty ya gũka kuoya ihiga. As we do that, nĩ ngũina rwĩmbo. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithia irathimo nyingĩ, tondũ kĩrĩa wĩrira kĩrĩa Ngai enakĩo ndanyihanyihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo. Arokũhithana maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo ga kũhitha kĩanda, matukũ makuwa matwea ma mĩtheko, ũmbarage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Ũmũthĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithia irathimo nyingĩ, tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo. Arokũhithana maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo ga kũhitha kĩanda, matukũ makuwa matweo ma mĩtheko, ũmbarage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ,
amu niĩ ndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Ihoya rĩakwa ni Ngai akurathime zaidi ya venye amekubariki. Amen. Thengio Nelly, ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta arĩa mararehe tithe ciao. Ikugocithagia na kere wakwa, ucithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro ndĩna meciria, ikugocithagia tũhoe. Nĩ twagũthathaia gatũrũme gatheru ka Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe ndungata ciaku kanya ga gũka gũgũteithia na icunjĩ ciao cia 10 Mwathani. Kiugo gĩaku kĩrauga we nĩ ũtĩaga arĩa magũtĩa mũthamaki, aya magũtĩa na icunjĩ ciao Ngai na maumĩra kuonania ishara ya wĩtĩkio atĩ nĩwo marathimĩte. Na rĩu tondũ nĩ magũtĩithia mũthamaki, ũromatĩithia Jehova, ũmatĩithie mawĩra-inĩ mao Ngai, ũmatĩithie biacara-inĩ ciao, ũmatĩithie mĩikarĩre-inĩ yao na mĩciĩ-inĩ yao, tondũ Ngai wĩ Ngai. Icunjĩ icio iromarĩrĩria na torĩa kiugo gĩaku kĩrauga mũthamaki atĩ nĩ ũgatũhingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ, ũmahingũrĩre mũthamaki, na nĩgetha megwatĩre irathimo, ona irathimo nyingĩ iria itaumagwo thutha nĩ maithori, rĩu nginya tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen, amen. Mũrĩ arathime. Rĩrĩ nĩ ngwĩta chair wa youth atũhe kĩrĩa yake na no niĩ chair. Haha marĩtwa njĩtagwo Robert Jomo. Wa mbere nĩ ngatho ndĩ nacio kwĩ Ngai nĩ gũtũhotithia gũkinya haha mwaka ũtete. Activities iria tũkoretwo nacio ta gĩkundi kĩa youth, Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũkorwo nacio. Ngatho icio ingĩ ngũmũcokeria inyuĩ akristiano nĩ support ĩrĩa mũkoragwo mũgĩtũhe ithuĩ twĩ ta gĩkundi kĩa youth, mahoya-inĩ ona mbeca, nĩtũramũcokeria ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ diocese mwaka ũyũ ũrĩa mũĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩ celebrate 40 years, na celebration icio youth nima participate games-inĩ na half marathon. Games ciekagwo from deanery, archdeaconry na the diocesan level, na youth ya kanitha ũyũ nima participate.
Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩa youth nĩ tũkoragwo na PA system. PA system itũ nĩ ũrĩ ũhoti to wa gwĩkaga nto mũno na inyuĩ mũtũsupportaga na thengio mũno nĩ gũtũsupport, nĩyo ĩtũsupportaga ta gĩkundi kĩa youth nĩguo tũka-raise mbeca, na maingĩ mũno nĩ inyuĩ mũtũsupporta, nĩtũmũcokagĩria ngatho. Ona kũu tuge ũrutaga wĩra no gũkorwo kwĩna corporate events, tuge corporate meetings, AGMs, PA system itũ no ĩhote gwĩka maũndũ macio. So ũngĩthiĩ wĩigue handũ hena ũndũ no ũke ũtũkore ta gĩkundi kĩa youth nĩguo mũtuĩke a gũtũsupport. Na generator itũ ĩna ũhoti no ũkombore generator ĩiki, tuge wĩna igongona nĩ ũrenda generator, twĩna generator na nĩtũrakomborithia. No ũnyone kana wone Moses nĩguo mũtuĩke a gũtũsupport. Ona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũthi na mbere encourage youth aitũ nĩguo majoin gĩkundi gitũ ta youth, nĩguo tũtuĩke a gũcenjanagia nginya meciria. No gĩkundi yani tũkaga haha kanitha nĩguo tũgĩe physical, spiritual na emotional growth. Rĩu no tũke haha tuge mũndũ ũyũ ekĩte koci ĩno nake ũyũ ũngĩ koci ĩno ekĩte, tũgacenjania meciria nĩguo tũtuĩke a gũkũrania ta gĩkundi kĩa youth. Encourage ciana cianyu cituĩke cia gũtũjoin ta gĩkundi kĩa youth. Ũndũ ũcio ũngĩ, mwaka ũyũ nĩ tũbangĩte trip ta youth ĩgakorwo 26th December, tũgakorwo tũgĩthiĩ Ngong Hills, na nĩtũrahoya mũtũsupport. Ona no ũkorwo ndũrĩ na mwana no ũrĩhĩre mũndũ ona matano macio nĩguo ongerere icio ingĩ nĩgetha ahote gũtũjoin, to tũgakorwo tũkĩrĩhia 5,000. Na ihinda rĩrĩ nĩ to mwaka ũyũ tinahota gwĩka harambĩ, no nĩtũraiga kĩondo nĩguo mũtũsupport. Tũsupporteni na ngoro theru mwĩrutĩire nĩgetha gĩkundi kĩa youth tũhote gũthiĩ na mbere. Ũkani rĩu. The King of Glory is here. Ona studio mwĩkĩre paybill itũ ya youth. Arĩa a M-Pesa no mũikie paybill ĩyo screen-inĩ. The King of Glory is utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. The King of Glory is the King of Glory, the King of Glory. Ihinda rĩrĩ ngwĩta youth nao moke matũsupport na kĩndũ.
magĩũkaga, ĩyo nĩyo poster ya trip itũ. Ĩyo hau nĩ namba nĩ 0705253585. Nĩ namba yakwa, ona ũngĩnyona gũkũ kanitha-inĩ no ũnjarĩrie ũngĩkona kĩndũ kana warĩrie Moses. Thengiũ nĩ mũno. Thengiũ nĩ mũno nĩ support yanyu. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ ngwĩta youth nĩgetha matuĩke a gũtũhe presentation. He handũ ndaka atĩ youth magĩpresentaga tũkũrehe mũhothi witũ wa kwĩruta nĩ ũndũ wa mahinda. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe, uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe wabudiwe Yesu, wewe mwema. Wabudiwe Yesu, wewe mwema. Utukuzwe Yesu, wewe mwema. Utukuzwe Yesu, Bwana katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama